nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Natamani kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa jela na minyororo ya Shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Natamani kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Natamani kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Jisonde kwendete wewe wakwa, mushara wa meya ne wanineye, ugiongo kinjoyo kitua mawatu. Na riu ningukwenda ukira mbere, na riu ningukwenda ukira mbere, tondu ni wambire kunyenda mbere, tondu ni wambire kunyenda mbere. Maundu twikaga magatuika thireti muturire-ini witũ, gatũraga ũkaga na kwĩriraga mũno, mũciĩ-inĩ ũkaya kwĩmena. Waimagine ũndũ ũcio ũka mũno, waririkana andũ au, waigua tũkĩmenyeka ũka mũno, waririkana andũ ha menyeke kana ũikare wono, kana ũikare thamiri-inĩ gũcukaga. Na nĩkĩo wonaga aingĩ makĩaũrwo nĩ ngoro thutha-inĩ akaya kwĩmena. Aimagine ũndũ ũcio ũka mũno, aririkana andũ au, akĩigua thimũ ya arĩa ũka mũno, aririkana andũ au. Kairĩtu kanyendaga ngakera ndĩna mũndũ, nĩkonire ũrĩa kuonire. Akĩigua rĩtwa Bazega gaka ũka mũno, karirikana andũ au. Kaigua Kadashi Othaya gaka ũka mũno, karirikana